Njai nĩ mwĩre. Rwĩmbo rũrũ rũgacokwo nĩ rũrũ, rũcoke rũcokwo nĩ rũrũ. Na hĩndĩ ĩyo nginya andũ a kwanyu gĩcagi mokĩte na matatũ ĩna kĩrĩa, ĩna marigũ, ĩna marigũ mokĩte. Mokochi. Moka harusi. Wacoka harĩa mũraingĩrĩra kanitha-inĩ rĩ, harĩa mũraingĩra gacĩra ga kũingĩra kanitha-inĩ, mũkahandĩrĩra mĩramba hau ya kuonania atĩrĩrĩ, kata na mũndũ wake nĩ mareka ũhiki. Nĩ ũmũthĩ. Nĩwanyita, ũgacoka ũgatua kĩndũ gĩtagwo kandi. Na atĩ nĩ invite only. Invite only. Ndũgoke kũu atĩ tondũ nĩwaigua kwĩna ũhiki. Mũtumia nake ũkamũgĩra na helicopter. Na tondũ hau hatirĩ kĩharo rĩ, ũkamũthamia handũ hangĩ harĩa kuoerwo nĩ helicopter. Ũkamũtwara rĩngĩ mũciĩ ũrĩa kũndũ kũngĩkorwo na nja. Kana thukuru-inĩ. Kana thukuru-inĩ, agakuĩrĩria hau thukuru-inĩ, nĩgetha akoywo nĩ helicopter. Nagua aratwarwo nĩ helicopter, agatwarwo na nĩ V8. V8. Yandĩkĩtwo newly wed. Newly wed. Athiĩ kũhika. Ĩni. John weds Jane. Rĩu nĩ hĩndĩ atonya maũndũ-inĩ marĩa mo, ĩ tondũ ona mũtirakĩhikanĩtie. Nĩwe ũcio mũthenya ũcio wa ũhiki, mũtungatĩri by the akahunjia kĩhunjio kĩega mũno kũrĩa kanitha-inĩ mũkĩingĩra nĩgetha mũikare thĩ rĩ. Maroka mainĩte ũguo. Kwĩna ikinya. Kwĩna ikinya rĩa kũingĩra na rwĩmbo rũrĩa rũraingĩra. Mũirĩtu agacoka akoya kanda yake aikarĩte thĩ, magatwarithania na ikinya rĩu, magathiĩ harĩa mbere. Nĩ mwago mũtheri, mũthuri. Tũkũbatara nduĩke mũnyamũ ũcio. Atĩrĩrĩ, nĩ mwago mũtheri, nĩ mwago mũtheri. We ndũrĩ rĩu ũndũ ũngĩigua, hatirĩ kĩndũ ũngĩigua, hatirĩ mwago hau tondũ ũrũĩte na kĩrĩa na preparation za line haingia. Ũrũĩte mbara, ndũrĩ na hinya ũngĩ ũtigarĩte. Ndũĩte mbara ya marriage ya ndirĩ na ya wedding, ndingĩhota. We ta nĩ ũkarora andũ arĩa maikaragia, andũ arĩa maikaragia marĩkĩtie kũhika, andũ arĩa mekaga ũhiki marĩkĩtie kũhikania rĩ, matikoragwo na excitement. Aca. Na nĩ we nĩ ũrĩrora wone. There is always a difference. Ya gũkorwo atĩ ona ta rĩu ndamwĩra tondũ arũgamĩrĩri ithe ti inyuĩ. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Ithe ti inyuĩ ingĩta. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kwaria ũhoro wa ma, ta rĩu mũtumia waku no aheo gĩtanda? Aca. Akĩheo gĩtanda gĩake gĩa gwĩka atĩa? Gĩcia gwakwa nĩ unĩte. Aheo gĩa gwĩka atĩa? Nĩguo ndakwĩra, ona tangĩheo nginya nyũngũ Aca. ya gwĩka atĩa? Na tena twarĩkia ithuĩ rĩ, rĩu tũtingĩthiĩ mũkawa-inĩ. Aca. Atĩ ũtukũ ũcio tũkome ningĩ mũkawa-inĩ. Aca. Tũgũcoka o mũciĩ. Tũthiĩ mũciĩ. Ngĩo rĩrĩ, twadivise-agwo tũgekora wa Jubilee, nĩ ũĩ. Ũrĩa wa andũ aingĩ. Ĩni. Mwakorwo mũrĩ andũ ta 200. Gũkerwo mũcokere thutha wa ũrĩa mũhunjia araiga. Inyuothe mũndũ agacoka akoya kabati gake na andũ ake. Warĩkia kĩrĩa rĩ, tondũ we noe na mũrũgamĩrĩri waku rĩ, ũkamera tũthiĩ tũgathĩnje ngũkũ. Mũkainũka mũciĩ. Mũkainũka mũciĩ. Ũhoro ũcio ũgakorwo Ũkareka mũrũgamĩrĩri arĩa akaiga ngio. Ũkaya mũtumia ini. Mũtumia akarĩa ini. Ũhoro ũcio ũgathiĩ.